Joyce Kiminta nĩ ũmwe wa atumia a ndigwa kaunti-inĩ ya Narok na ũrĩa wĩkinyĩtie igongona-inĩ rĩrĩ rĩa ũrugũria wa gĩkundi gĩkĩ kĩa atumia a ndigwa, ciana cia ndigwa hamwe na arĩa matehotete, agĩtũtarĩria na kuga mũtũrĩre wake ũkoretwo wĩ wa kĩnyarirĩko kuma rĩrĩa mũthuri wake ahurũkire, kuona mwana ũrĩa atigĩirwo nĩ mũthuri wake nĩ amũgirĩtie kũhũthĩra ũtonga wa ithe. Majina anaitwa Joyce Kiminta. Nilikuwa nimeolewa na bwana mzee anaitwa Konana Kiminta, na tangu mzee wangu aniache hapa nilipo, nimepitia mambo mengi sana. Rĩu nĩ atarĩirie na kuga mwĩhoko wake nĩ mũthundũku kuona ũrugũria wa gĩkundi gĩkĩ nĩ ũkũmũteithĩrĩria kũiga biacara na gũtungatĩra mũtũrĩre wa ciana ciake. Upande wangu naona nikisaidika kwa sababu ya nini? Mahali mtu ameachwa na bwana yake, hii ni kitu inaweza simamia isaidie mtu na watoto wapate hata mahali watakaa, kwa sababu kila ukishinda ukitoa mtoto hapo, unamtoa mtoto siku moja akikuuliza baba yake alikuwa wapi, utamjibu nini? Millicent Naisho ũrĩa nĩ ũmwe wa arĩa mambĩrĩirie gĩkundi gĩkĩ augĩte muoroto nĩ kũrehe hamwe arĩa mena thĩna wa kwaga kwamũkĩra indo cia athuri ao wona mahurũka na ciana cia airĩtu arĩa marikaga thĩinĩ wa ihiko-inĩ cia tene nĩ ũndũ wa wagi. Mimi nilipoteza mume wangu karibu miaka 4 sasa. Nikaona mwenye tu anaweza jua napitia nini ni mjane mwenzangu. Ndio maana niliita wenzangu tukaanza hii CBO ya kusaidia wajane wengine. Gavana wa kaunti ya Narok Patrick Ole Ntutu ũrĩa ũgeneire igongona rĩrĩ augĩte gĩkundi gĩkĩ nĩ gĩgũkorwo gĩkĩamũkĩra ũteithio kuma kũrĩ thirikari yake. Kuna shida nyingi ambayo widows wanapitia hasa katika jamii yetu ya Kimasai. Mara kwa mara unasikia ya kwamba ndugu ya bwana ambaye ameenda, yeye ndio anarithi ama yeye ndio anachukua kwa nguvu ile shamba. Oroho mũmbunge wa Narok ya rũgongo Agnes Paraiyo augĩte he bata gũka hamwe na agaikia rĩtana kũrĩ mũingĩ kũnyitĩrĩra atumia aya na kũmahe mwĩhoko. Unajua, when you are a widow, you tend not to know where you are. Ujui hata unafanya nini, lakini ukipata support kidogo ya kukupea nguvu, utapata nguvu na maisha itaendelea. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwende wa Mũgwerũ.